wahota gwĩciria gũkũ nĩ mabũrũri marĩa moĩkaine na mbara, no aca, gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mĩrigwet kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndathũkanĩrio ĩno ya rithathi nĩ gatagatĩ ka maabitha a borithi na Ekinaĩ arĩa mahithũkĩire cukuru wa mũthingi wa Mĩrigwet Olmoran na maũmundia mwaki. Ekinaĩ amwe makĩhitha mwena wa thutha wa cukuru ũcio, ona ũkĩhĩaga, na andĩki a mohoro na atongoria makuhĩrĩria makarathũkĩrio rithathi nĩ Ekinaĩ acio, na rĩgakinya ihinda rĩa kagũrũ ndeithia. Itharĩkĩra rĩrĩ rĩgĩtabanio makinya manini tu kuma itũũra-inĩ rĩa Olmoran taũni, kũrĩa komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembea acereire bamĩrĩ ĩmwe ĩrahithũkĩirwo na gũcinĩrwo nyũmba ciao rũgongo rwa taũni ĩyo ya Olmoran. Mahũrana mũno ndagĩka ta 30 na thirikari, no thirikari inahota gũikũrũka kũrĩa kĩanda tondũ matiu maingĩ. Ngwĩciria mamba machichia kidogo matinahota gũikũrũka kĩanda, na acio nĩ mathio na thaa ici thigari ciro gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ no cikĩrĩte cover. Najua kinachoendelea Laikipia North ni kwamba serikali imeshindwa kutulinda, na wakati Natembea naongea Kiingereza mingi ni Kiswahili mingi, hii shule ilikuwa inachomwa. Marisasi sisi tumeepuka chupu kuuliwa hapa just 30 minutes ago. Our children are not in school and the CS is talking big, the regional commissioner is talking big, but our people are dying. Ruo na mwana kĩcio aroragirwo haha, aroragirwo nĩ moya-inĩ na nĩ aramagiragia kũrĩithia na haha mũgũnda kwao. Ofici tarĩu na magĩcina cukuru ĩno ti andũ mena indo gũkũ, no maguoya mena indo. Ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ arcia gũkũ cukuru ta ĩno ya Mĩrigwet ĩracinwo arĩ gũkũ. Ira kũracinagwo thigari ciĩ gũkũ kũrĩa kĩanda kwa andũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, wĩra mũnene wa thirikari rĩ nĩ kũgitĩra maica na indo cia andũ. TBOM member wa cukuru ĩrĩkũ? Koguo no ndĩraigua ngĩhatĩrĩka. Ndũgũtirĩ ũndũ ũkaiyahio kuo. Natembea ũrĩa thutha ũcio wĩkinyĩtie cukuru-inĩ ũcio wa Mĩrigwet augĩte Ekinaĩ acio methaĩte na mĩcinga na ndoto na nditũ na ndũrũ gũkĩra iria irĩ na maafitha a borithi. Mara nyingi hawa jamaa wakiona askari wanakuja, sio kama sehemu zingine ambazo tutaona mhalifu akiona polisi anatoroka. Mara nyingi hawa wakiona polisi inakuwa ni vita, mnapigana mpaka mwashinde ndio watoroke. Alafu naona zile bunduki wanatumia, wako na bunduki mzito inaitwa M16, na hizi bunduki nyingi zinakuja na wale soldiers wale wazungu wanafanya practice kule. How they find their way kufika kwa mikono ya raia inakuwa ni ngumu, hatuwezi kuelewa. Maana wana bunduki tuko nazo ni AK47, G3 na zile zingine, lakini M16 is not among the police issue. So inatoka wapi bunduki? Na hata mlio wake tofauti kidogo, ni bunduki nzito na iko na risasi ambazo zinatosha. Ikinya rĩa Ekinaĩ ya gũtharĩkĩra thukuru ũyũ wa Mĩrigwet na kũũmundia mwaki, ona thengia ya maabitha othe a thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gũkorwo mahũrĩte kambĩ gũkũ Olmoran nĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jumaine, no kĩonereria tu kĩa ũirano ũrĩa Ekinaĩ mahehengete to kũrĩ aikari a Olmoran na matũũra marĩa marigicĩirie aika, ĩndĩ kinyagia kũrĩ thirikari. Aikari na atongoria a kaunti ĩno ya Laikipia rĩu makiuga matirona ta maabitha a borithi mangĩhota kũng'ethanĩra na Ekinaĩ acio, na rĩu marenda Ekinaĩ mamũrĩkanwo nao nĩ maabitha a mbirarũ. It's only the president who can now send the KDF here. The police cannot do anything here. We live like we are not in Kenya and we are just waiting to be killed by these people. Ti ũndũ ũngĩ turenda operation jeshi rehwo ĩnine andũ aya ĩmeherie na NPR maheo thigari niguo tuhote kwĩrinda. Wanabeba hizo bunduki kwa sababu wanataka kuua watu na wameua watu, mko na hiyo habari, sio kitu cha kuficha. Na mabili pia wameua maafisa wetu wa usalama pia. Kwa hivyo hawa jamaa sio labda anapiga afisa wa usalama risasi kimakosa, anapiga kwa kukusudia. Na ndipo nasema kwamba kwa karibu wiki moja wiki mbili wameua watu 7. Kwa watu 7 kuna maafisa wa usalama ndani karibu 3 ambao pia wameuawa. Rĩu wa gweterera nĩ kuona ũhamũrithia wa Ekinaĩ aya ũkuoya mwerekera ũhana atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩrigwet, Olmoran, Laikipia ya rũgongo kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.